Atĩ kwĩna Mujuga Auto Supplies kana ĩretwo Mujuga kĩ? Mujuga Travelers. Nĩ kũrĩa gwa Forward. Nona ngari cia Forward Sacco. Rĩu nĩ Wa Hillary. Ĩĩ. Wetagwo Rĩu Hillary, Mwangi wa Hillary. Mwangi wa Hillary. Wa Wa oh, nĩ wa Hillary. Ti wa Oh, ti wa Hillary. Hillary, okay. Brother yake wahurũkire rĩ, nĩwe wetagwo Hillary. Oh. Rĩu etagwo Mwangi wa Hillary. Hillary. Ti Mwangi wa Hillary. Wa Hillary. Ta rĩu ũrĩa tũngiuga Njoroge wa Mũroki. One. Ti Njoroge wa Mũroki, wa Mũroki. Ah, okay. Ah, rĩu kũu nĩkuo kwĩna GVN 048 na rĩu kwĩna Mujuga. Rĩu icio cierĩ rĩ. Mujuga nĩ gũcabua. Gũcabua. Mujuga ũkunjugania kũu guothe. Kekũhana hiti ĩgĩcinga. Gĩthaka gĩothe. Cina gĩthaka gĩothe. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ. Iratwĩra Deputy President mũthenya wa ira nĩ ararĩ na interview na session ĩmwe ya TV. Deputy President wa tene. Wa tene. Yes. Etagwo, nĩkĩo handĩkĩtwo former DP. Etagwo Rigathi wa Gachagua. Joyfrey. Etagwo Joyfrey? Rigathi. Rigathi. Wa Ti Gachagua. Rigathi. Ti Rigathi. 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 Wa Gachagua. Wa Gachagua. Rĩu ira rĩ, ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, ararekereirie Makonde Kalikali. Nona Makonde, Makonde rĩrĩ, nona Makonde nĩ bare knuckles, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrũa ngundi ũtarĩ na gloves. Nona gloves nĩ ihorahoragĩria, nĩ Bare ihorahoragĩria knuckle. ũritũ. Rĩu ici ciĩ dry dry rĩ, nĩ kũrekereria gũcirekereria ngundi mũthenya wa ira. Na aracokagia mĩario ya president kiumia gĩthiru, hĩndĩ ya president aigire atĩ Gachagua nĩ etĩtie ciringi bilioni 10. No ira rĩ, Gachagua arokire na maũndũ mangĩ maritũ mũno. Na nginya akaiga ena kĩndũ kĩretwo secret recordings. Kana maũndũ macio mothe maragio rĩ, mamwe ena recording ciamo kana nĩ arekondaga, ndikane na thimũ kana nĩ kĩ. Na nĩ ekũmarekereria ihinda rĩa kinya. Ta tũthiĩ page 4 na 5 Kamau, tondũ ici nĩ ikwa. Ici nĩ ikwario wa gĩthĩnji. Nĩ twambe tuone at a glance. Gachagua araigire atĩrĩrĩ, president nĩ aheire 2 billion nĩgetha resign, na ciagereire, na agereire kwĩ mũndũ ũmwe mũnene mũno thirikari-inĩ. Na Rigathi nĩ araugire atĩrĩrĩ, ndekwamba kũgweta mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ, ona ndekwamba kũrekereria mĩario ĩrĩa ĩrekondetwo ya mũndũ ũcio watũmĩtwo, tondũ mũndũ ũcio bado arĩ thirikari-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akaritaya. President athurire nduĩke running mate 2022 nĩ ũndũ wa niĩ ndĩna mbeca na ndĩna na ndĩna ndiũĩ kũmobilize kana kũhoya kura. No rĩu president nĩ acenjetie mũrũgamo akaiga atĩ we wĩ mũndũ wa blackmailer nĩkĩ? Kũmakia, kwenderia guoya. Okay. President wa bũrũri wa Kenya, president wa Jamhuri, Dr. William Ruto, nĩ kũratuĩkire atĩ nĩ arahũra biacara na wabici yake, na nĩ anyitanĩire na mũtongoria ũmwe kuma Kosovo. Nĩ mũĩ Kosovo? Ĩĩ. Arahũra biacara na mũtongoria wa Kosovo mena mũkawa Mombasa marĩ erĩ. Agacoka President William Ruto, nĩ ngathĩti ĩroiga andũ a Ruto mũtigatũrokere, nĩ Gachagua araugire atĩ nĩ araingĩrĩra maũndũ ma bũrũri wa Sudan na bũrũri wa Congo, kũrĩa President William Ruto arahũra biacara cia thahabu. Atĩ agateithia andũ arĩa makoragwo kũu itoi gũthondeka ũtonga na njĩra ya gũthambia mbeca. Rigathi wa Gachagua akoiga rĩrĩa ahagũragwo, he mũndũ ũmwe wa intelligence wa mũtwarire nyũmba ĩretwo na gĩthũngũ safe house, akĩmũikaria thĩ, akĩmwĩra, mheshimiwa, ndĩ mũtũme ũtige wĩra, mbeca ihaha. 2 billion. Gachagua akĩrega. Rĩrĩa arahagũrwo kũrĩa Senate, atanaingĩra, mũndũ ũrĩa ningĩ akĩmũkora kuo, akĩmwĩra ũtanathiĩ kũhagũrwo, Haha hena kamũrigo. He kamũrigo ngũre ndĩ nako gaku. Yes. Nyita bilioni ici igĩrĩ, We resign. Weherere. President, Deputy President Rigathi wa Gachagua akĩrega. Haya, aracoka arauga atĩrĩrĩ, kũrĩa State House andũ a andũ arĩa mangĩrwo PA a president na nĩo Farouk Kibet na Dennis Itumbi, atĩ nĩo maroranaga thirikari. Akoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Itumbĩ, na nĩtũkũmũkora ngathĩti ĩno ĩngĩ, nĩwe wĩraga mawaziri ũrĩa mekuga. Nake mũndũ wĩtagwo Farouk Kibet, ti andũ njũĩ. Farouk Kibet, president augire atĩ nĩ mũndũ mũnini. Aca, Gachagua nĩ araregire ũhoro ũcio, arauga Farouk Kibet nĩ mũndũ mũnene mũno ũtũmaga maminista mainaine ta thara. Atĩ mathiaga ũkaigua maruma, mamuonaga maru makanjia kũinaina. Makaga hinya. Atĩ nginya ndũrĩ na hinya, ndũrahota gũkinyithia kũgũrũ thĩ. Atĩ mamuonaga njuĩrĩ ĩkambũrũrũka, mamuonaga ona kwĩ riũa Njoroge mũndũ akagĩa kĩgĩmbĩ nĩ kũmwĩtigĩra. Njoroge wa Gĩthĩnji njĩtĩka. Oi. Njĩ haha Kamau ngũgĩthiĩ kũ? Atĩ mũndũ ũretwo Farouk Kibet kwĩ Gachagua onete nĩ wega amũbangagĩre diary. No gwĩkinya handũ Farouk nĩ ngathĩti ĩroiga ũrĩa Gachagua araugire atĩ nĩgetha wone Gachagua ũgere kwaũ Wa Farouk. Wĩke atĩa? Nĩgetha ũheo appointment, no atĩ Gachagua araiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩonire Farouk nĩ aretia mbia nĩgetha andũ mone Gachagua. Atĩ wabici yake akĩrega ĩtuĩke a corruption den. And I told him off. Rigathi wa Gachagua nĩ aragathĩkanirie ũhoro ũngĩ haha wa Justin Bidan Muturi. Njoroge. Oi. Muturi atĩ arabutirwo wĩra tondũ wa kũrega kũingĩra gĩturenge-inĩ kĩa ungumania. Nĩ arendagwo acaine maũndũ matarathiĩ wega, mataratwarana ma ũhandi wa mĩtĩ. No iguire tũkĩrwo tũkũhanda mĩtĩ bilioni 15, he tũthendi tũronekaga hau. Bilioni 129. Na ũndũ ũmwe na kũhĩtũkia ũhoro wa demu ya Kĩmwarero na Aror. Hĩndĩ ĩrĩa Mũturi aregire mbara ĩkĩambĩrĩria hau. Rigathi wa Gachagua arauga President William Ruto nĩwe Chief Procurement Officer wa bũrũri. Kĩndũ gĩothe kĩgũragwo nĩ thirikari kana gĩkendio nĩ Ruto wendagia. Nĩ kũringana na Rigathi wa na Rigathi Gachagua. wa Gachagua. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo tondũ ũngĩgĩtwo Chief Procurement Officer nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũgũraga indo cia bũrũri na ũkendia. Na ũkendia. Yes. Njoroge. Oi. Atĩ President nĩ ahũrĩire Rigathi thimũ. Niĩ ndiũ haha nguga atĩa. Akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ warĩtie na nĩ ngwenda warĩrie that nguga atĩa? Tauga na gĩthũngũ, ndaũre. Uga na gĩthũngũ nĩ ngũtaũra. Have you talked? Hararema. Nĩ ndaremwo. Ndaremwo hau. Hey. Njoroge. Oi. Ũndũ wothe ũrekwo bũrũri-inĩ wa Kenya ũkoragwo wĩ biacara ya gũteithia President Ruto. Nĩguo Rigathi wa Gachagua aroigire. Haya. Nĩwe wau? Nĩ tũgũkora ndeto icio makĩria wona twathiĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ tũthiĩ karatathi namba 5. Nĩ Hod Kamau. We. Leo. Ona nyeke nyambe ngunde tũmaĩ Kamau. Nĩgetha nine thiĩ kahoma Niĩ ona kau ti- gatigarĩte niĩ kamwe ona- karũhayo. Niĩ ona korwo ndaheo kahũa. Nĩko kauma kega handũ ha maĩ. Ĩĩ, kahũa karũrũ gatarĩ cukari. Ĩĩ. Kũratuĩka Remember today you have a long day. Ĩĩ. Mũthĩ wĩna mũthenya mũraihu. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ndĩracagũra ciugo mũno. Ndikana ũranoti. At go and talk to that. We. Have you talked to that? Tũtigũkĩria hau. Niĩ nĩ ndaremwo. Biũ. Haya. Karatathi. Ithuĩ ciugo nĩ tũgũthuranĩria ciugo tondũ rĩrĩ, ona wĩra witũ nĩ kũrĩ o kũndũ tũkĩrĩ o andũ andĩki a mohoro. Kwĩna Haya. atongoria kũratuĩka nĩ mabatiĩ gũthiĩ kwa DCI, makahũngwo mahũri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũronire kanitha wa PCA kũrĩa Mwiki. Rĩu kĩrĩa kĩratũma ngathĩti yuge nĩ fresh twist nĩ tondũ rĩrĩ, kũratuĩka nĩo mararĩ na Gachagua, no nĩo marerwo makandĩkithie statement. Yes. Borithi nĩ andũ magĩkaga ũthuthuria wao na nĩ marenda gwĩka ũthuthuria nĩgetha maigue mĩena yothe. Ngwĩciria ona andũ a kanitha no mekũrio ciũria, ona mũingĩ ũrĩa warĩ kuo no ũrio ciũria, nĩgetha rĩrĩ borithi magĩe na anja ya nĩkĩ gĩathire na mbere kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Mwĩki mũthenya wa Kiumia. Rĩu Major Donk wa kũrĩa Embakasi Central, Augustine Kamande ũyũ nĩ Mũafrika wa kuma kũrĩa gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Roysambu, Babu Owino wa Embakasi East, Methu Muhia, etagwo Methu Muhia kaba Methu, etagwo Methu Muhia. Nĩguo ndona, nĩguo handĩkĩtwo haha Methu. Nĩ John Methu. Eretwo Methu Muhia wa Nyandarua County, nĩ senator, na senator wa Murang'a ũgwĩtwo Joe Nyũtũ rĩ, nĩ maratanywo gũthiĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ DCI. Na itua rĩu rĩratuirwo mũthenya wa ira thutha wa anene a ũgitĩri gũcemania kũrĩa Jogoo House, na marauga mĩena yothe ĩhũngwo mahũri. Njoroge, tũthi page 7. Nĩho ndĩ. Musalia Mudavadi nĩũĩ nĩ ararĩ na hinya mũingĩ mũno nginya hĩndĩ ya Raila arokire. Minister angĩrarũgamirio wĩra rĩ, Mudavadi nĩ ũreragwo anyitĩrĩre. Akoretwo e nyabara ya maminista, na oho ningĩ nĩ minister wa maũndũ ma na nja ma bũrũri. Ngathĩti ĩrauga nĩ ararĩ na hinya mũingĩ mũno, nginya ũkĩrĩte wa deputy president, nginya hĩndĩ ya Raila arekire atĩa? Arokire. Aratonyire thirikari-inĩ. Rĩu rĩ, President Mudavadi, Haiya haiya. Ehe. Ti mũkenu nĩ Mudavadi. Njũria nĩkĩ? Nĩkĩ, Kamau? Mudavadi Wathiĩ rĩ, atĩa? Ha, Mudavadi githĩ ndaninire kĩama Kĩa ANC? Aracoka athiriti ake rĩ, marathiĩ maranjia kĩama kĩngĩ. Kamau, ĩno nĩ Kenya. Ũyũ ũtagwo bũrũri. Athiriti Nĩ jamhuri. Nĩ jamhuri. Ĩno nĩ Jamhuri. Bũrũri wanyu mũmenyaga ĩtagwo jamhuri. Ĩtagwo jamhuri. Jamhuri ĩrauga atĩa? Jamhuri rĩ, ĩgatwĩra atĩ mũrata wa Mudavadi mũno warĩ campaign manager wake wĩtagwo Kanoti, Godfrey Kanoti, maroyana na mũndũ wĩtagwo Barak Muluka. Na nĩwe warĩ SG kana Secretary General wa kĩama kĩa ANC. Acio erĩ nĩ taũ. Nĩ atathiriti ake a hakuhĩ, nĩ andũ ake. Marathi mararugũria kĩama kĩretwo Umoja Summit Party. Nĩ kamwe rĩmwe ke ngathekaga hethi na mbere. We ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie president. Ngwĩciria ona ndararĩria Mudavadi. Haiya. Nĩ ngathĩti. Na tene Mudavadi no ũrarĩ Mr Fix-It. Nginya hĩndĩ ya Raila arokire. Raila oka rĩ, araunjuga Mudavadi. Rĩu Mudavadi ndaraiguo. Njoroge, Oi. we korwo nĩwe Mudavadi rĩ, ũngĩka atĩa na Raila nĩoka na nĩanjia kũiguo gũgũkĩra? Tambia ũrore atĩrĩrĩ, ANC rĩ, ĩkoragwo na mbunge igana? Ndiĩ kana nĩ akeru atatũ. Haya, Ford Kenya, nĩ Ford Kenya nĩ yaregire, nĩ yeng'ang'irie. Nĩ eng'ang'irie. Mũndũ ũgwĩtwo Wetangula nĩ aregire gũkũnja kĩama gĩake. Ĩ atĩrĩrĩ, ngũria hanini. Toria. Na ti ũkabira, tondũ kwa Baruya nĩ aingĩ kĩrĩa rĩ, tũmĩhĩrĩga rĩ, Wetangula rĩ, nĩ mũbaruya ũrĩkũ? Nĩ mũmbarĩ arĩa metagwo Bukusu. Bukusu. Na nĩ wa Bungoma. Aya, ĩ Mudavadi? Mudavadi ndimenyaga nĩ mũndũ, no nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Vihiga. Vihiga, Kakamega i? Gwĩ Vihiga na gwĩ Kakamega. Vihiga nĩ gakaunti kanini mũno. Okay, Maragoli. Gai Maragoli nĩ aingĩ kũu. Okorwo tiwe nĩ tũgũkĩrwo. Koguo Wetangula nĩ Bukusu, na ti ũkabira tũraria. Na nĩ waingĩ. Na nĩ waingĩ, na Mudavadi nĩ mũmaragũri. Tuge nĩ tũrakorwo nĩ mũmaragũri kana o rĩrĩa rĩkorwo no rĩkũu. Koguo Mudavadi ndarĩ andũ aingĩ ta Wetangula. Ta Wetangula, ĩĩ. Wetangula nĩ aregire kũnina kĩama, Mudavadi agĩtĩkĩra kũnina kĩama, no anina acoka era andũ ake thiĩ mwanjie kangĩ na Haya, ũcoke ũrore haha Mudavadi akoragwo rĩ, haha Vihiga rĩ, ũngĩogoka tondũ nĩ riganĩtie mũno na Kakamega rĩ, Kakamega nĩ koragwo na hinya mũingĩ mũno wa kĩũteti. Wa kĩ-ODM. Kakamega, na nĩ yendetwo mũno nĩ ODM. Koguo Mudavadi ndarĩ ambunge aingĩ ta Wetangula. Wetangula. Na rĩu nona gũkũ kwa ODM rĩ, nĩ kũrĩ andũ ta Ferdinand, etagwo Barasa, etagwo atĩa? Etagwo Fernandes, etagwo atĩa? Governor wa Kakamega etagwo atĩa? Fernandes Barasa. Barasa. Na nĩ kũrĩ nginya Cleophas Malala. Na nona matirĩ mwena ũmwe rĩu, na nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa tene wa Ikolomani ũrĩa nĩ senator wa Kakamega, etagwo atĩa? Senator Ũyũ Khalwale. Wa kũrũa na Boni na kĩrĩa? Khalwale, Ũcio. Boni Boni Khalwale. Khalwale. Rĩu nona nĩ gũkoragwo yani nĩ fragmented. Ũcoke ũtare ningĩ party ĩmwe ya Mulembe Nation rĩ, nĩ ĩhurĩtio nĩ mũthuri wetagwo Natembeya. Nona nĩ Tawe. fragmented. Nĩ agayũkanu mũno. Na Gĩkũyũ mwĩmenyerere mũtikahane ũguo, tondũ moya gũkahana ũguo rĩu rĩ. Mudavadi kũringana na mũndũ ũmwe ũrora maũndũ ma siasa ũretwo Biketi Bichachi, Bichachi, Mark Bichachi. Araiga atia Mark? Arauga Mudavadi ekĩte ũguo tondũ nĩ aronire ndaraiguĩka na Raila nĩ okire, koguo no nginya wĩ mũteti mũũgĩ ũgakorwo na plan B. Oh. No rĩu nona plan B yake nĩ arakaria president. No kũracoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ. Mudavadi angĩeherio rĩ, no akorwo na impact. That's a very good question. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, analysts say there will be a lot of political upheavals. Kama tondũ wĩna macho tatu rĩ. Tatu kiugo upheavals nĩ kuga atĩa? Rũgama, rũgama, rũgama ndore upheavals. Gũtanakinya gĩthurano gĩa 2027 nĩ kuma ũmũthĩ rĩ. Nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political upheavals. Upheavals. Ndweterere, ndweterere njĩkĩre wifi ya studio. Ndweterere. Political upheavals. Niĩ Atĩ tũtarĩ tũrakinya ndĩragĩkwĩra. 2027. Upheavals. A violent or sudden change of or disruption to something. Anita. Rĩu koguo siasa cia Kenya nĩ igũkorwo ciĩ hiũ igĩtherũka na gũcenjia kũingĩ tũtanakinya 2027. Na ũmenye nyũngũ ĩgĩtherũka nĩ yendaga gũkunũrwo. Ĩĩ, tondũ ĩngĩrekererio ĩkinyĩrĩrio ũguo, mũthenya ũrĩa ũkona aikia ngunĩko. Koguo nyũngũ ĩno ya ũteti wa Kenya ĩikaraga ĩgĩkunũragwo. Rĩu, so there will be a lot of political upheavals. Upheavals. Yes. Rĩu rĩ, haya, kĩama kĩu maranjĩrĩirie kĩretwo DNA. Atĩ kĩretwo DNA? DNA. Nao. Kĩretwo DNA. DNA nĩ kuga atĩa? Democrats, Democrats, Democratic, DNA, reke thiĩ harĩ DNA. Na ũngĩona mbere yakwa no ũtwĩre. Kĩretwo DNA nĩ Oh, kuga ĩni. Democratic National Alliance. DNA. Na kĩambĩrĩrio nĩ andũ a Mudavadi. Hau ndangĩruta. Nĩkĩo ataraharĩrio. Ta rĩu Njoroge rĩ, tuge nĩ ta ũthi wanjie kaũndũ kangĩ na hau. No nginya ndĩgwetwo ho. No nginya kũrĩrwo ũyũ makona Kamau. Ona ningĩ thiĩ njĩke kaũndũ na hau, no nginya ũrĩgwetwo. Ĩni. Ũkĩrĩwa makona Njoroge. Koguo Mudavadi nĩ arakarĩtie president. Hey, Ũthiĩ ndamaka, page eight. ndamaka. Ndũkamake, no tene. Page 8 Njoroge rĩ, mũrata waku Ũgwĩtwo atĩa? Moses Kuria. Na advisor wa president wa ũrĩa bũrũri ũngĩtonga. Nĩ kũratuĩkire atahwo indo ciake. Nyũmba nacio harĩa Rwaka na Juja. Tondũ wa thirĩ wa Equity. Wa ciringi mirioni mĩrongo ĩtano na inya. Na arauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno aremirwo nĩ kũrĩha nĩ hĩndĩ ĩrĩa adevelopaga project icio, no akĩrwara mũno na agĩkoma thibitarĩ, na andũ aingĩ nĩ monire, na kwarĩ nĩ hĩndĩ ya COVID bado. Oete rũni nĩgetha arĩkĩrĩrie gwaka nyũmba ya ngoroba ithano. Kaĩ nyũmba cia ngoroba igũrũ atĩa? Wona mũndũ akĩte ndũgathake nake. Nyũmba ya ngoroba igũrũ, Mwako wĩ igũrũ. Mwako wĩ igũrũ. Nĩguo, Mwako wĩ igũrũ, he mũrata wakwa ũraka na ndigũkĩmwanĩrĩra, Mwako wĩ Na igũrũ. nĩ athiĩte wega. Mwako wĩ igũrũ. Akĩte mũciĩ mwega mũno, mwako wĩ igũrũ. Mwako wĩ igũrũ. Rĩu rĩ, nĩ waigua nyũmba icio Moses Kuria arauga nĩ cingĩarĩkĩrĩire wega, nĩ ciamũheaga rent ya ngiri magana manana ma 50 o mweri. Korwo nĩ arĩkĩrĩirie gwaka, rĩu gwagĩtuĩka taho na niĩ ndingĩkenerera mũndũ agĩtahwo. Kũrũka hau kĩanda. Hau kĩanda Kamau rĩ, kwĩna mũrimũ ũretwo wa homa, kĩhuti gĩtarathira. Na nĩ ngwamba kũheana ona ndĩ na homa ĩyo. Na ũgakunda tũmaĩ tũhiũ Na waikaranga. ndĩrona ngĩikara ngĩkundaga tũmaĩ tũhiũ. Na ũgekĩrĩrwo ndimũ na ũkĩ hau ĩ. Maci ndangĩtĩkĩra, rĩu Na mau no wĩkĩirwo nyũmba. kũngĩhota kona gatoti, ehe. Nĩkenda gatoti? We, nĩ rũcinĩ. Haya, rĩu ta rĩu mũndũ araiga atĩrĩrĩ, he mũndũ andũ maraheana ũira wao. Ta rĩu ngathĩti ĩno ĩracereire rĩrĩ, kairĩtu gakomete thibitarĩ kũrĩa Gertrude. Tondũ na nyina araiga no gakagĩrĩire thukuru, maraiga atĩrĩrĩ, my daughter was like a walking virus collection. We, yeah. Tondũ wagĩa virus ĩno rĩ, ĩracoka ĩgatukana na ingĩ ta ithano. Rĩu wahinywa ndawa cia ĩmwe rĩ, ici ingĩ itirahutio. Rĩu hena mũtumia ũretwo Magdalene Kamau, wa kũrĩa Kiambu. Rĩu we na mũthuri wake mena kĩhoma kĩu. Arauga matũrĩte thibitarĩ ciumia igĩrĩ. Yeah? Na rĩga, this flu is from hell. Na ndanakwĩra ũguo. Kĩhoma gĩkĩ nĩ ta kiumĩte kwa ngoma. Nĩ kĩũru mũno. Atĩ mũndũ araigua atĩa symptoms cia kĩhoma gĩkĩ? Sudden onset of high fever. Kũigua kĩrugarĩ. Severe muscle. Ũkaigua aches, And ũkaigua rĩrĩ ruo gũkũ joint-inĩ, na mwĩrĩ ũkaigua wĩna ruo. Extreme fatigue and weakness. Ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũrahota, ndũrĩ ũndũ ũrenda. We nĩ ũraigua ũguo? Aca, icio ndirĩ, nĩngũkwĩra wakuhĩrĩria ndĩ na Headache. ũndũ. Ĩyo nĩndĩramĩigua. Dry cough. Neyo. Sore throat. Icio. Runny or stuffy nose. Aca, ndirĩ neyo. Nausea. Aca. Vomiting and diarrhea. Icio nĩ cia, no, nĩ common in children. Mũno mũno kũrĩ ciana. Na ĩra, ĩra, he, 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 we. Rĩu ingĩhĩtia Njathimũre haha tũnyamũ tũu rĩu nĩ kũkĩona ndĩrakĩhona. Eh. No hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ ĩrarĩ strong rĩ, ingĩrathimũrire haha ũguo tũ droplets tũu no tũikare haha mathaa 48 karĩ o active. Na Gatarĩ ga virus koru mũno. Na mũndũ no arware. Ĩni Ũcio ta rĩu ũngĩ. ũngĩkorwo ũhutie haha rĩ. Nĩ ndarwara. Ĩni. O, ona Ngai nĩ mwega, twaikara naye wiki ĩmwe na ndi thengiũ kwĩ Ngai, wiki ng'ima na ndihutigĩte homa ĩyo. Ĩni ndwaigua the virus can remain infectious on surfaces for 24 to 48 hours ũngĩaga gũthura kũhura. Igua close contact with infected individuals. Ndũrire mũrwaru. Kwanja ũra nĩkĩona ngĩũra. Touching surfaces, oh, ũngĩhutia handũ mũrwaru ahutĩtie nĩ warwara. Ĩni. Atĩrĩrĩ, no maũndũ maya tũtiarĩ twendea COVID njoroge, ona ũhoro wa gwĩthamba moko na gwĩkĩra mask nĩ twariganĩirwo. By the way, haiya. Rĩu tũrerwo mũndũ arĩe irio njega na no PS aratwĩra atĩrĩrĩ, tũtige kũmaka. Haiya, hena mũndũ ĩkaga kaũndũ kega haha ĩ. Haiya, ũyũ nĩ angenia, aretwo Dr. Jeremy Gitau. Jeremy Gitau nĩkĩ ekaga? Ena kĩndũ kĩretwo Daktari Msafiri. Ĩĩ, haiya. Naona kaũndũ kega. He has a health home a home health care service, eh? Said his team has been treating 10 to 15 influenza A patients weekly for the past 3 weeks. Ĩni. Nanyita. Ĩĩ. Yani we rĩ ti ndagĩtarĩ wa gũikara harĩa mũrwaru amũkore, we athiaga gũkora mũrwaru, eh? Areka kaũndũ kega mũno, aretwo Daktari Msafiri, Dr. Jeremy Gitau. Tũthiĩ page 14. Nĩngwenda wambe ũrũgame page 10 hanini. Ici nĩ Kamau, ikwario. Page 10 hanini ngwĩre rũgano, tondũ aciari arĩa mena ciana university Oh, nĩ mamakaga mũno. Page 10 rĩ, harĩa kona-inĩ rĩ, hau handĩkĩtwo crime. Sunday ya mweri 30, no ũmĩririkane 30. Ũmũthĩ twĩ mweri cigana? Ũmũthĩ twĩ mweri 8. Koguo nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ, tiga Sunday ĩno ĩrathirire iyo. Ĩyo ĩngĩ na hau. Ĩyo ĩngĩ ya mweri 30 rĩ, mũirĩtu ũgwĩtwo Sylvia Kemunto. Nĩkĩ eka Kĩmunto? Nĩ mũrutwo wa mwaka wa mbere, first year student, thukuru wĩtagwo Multimedia University, na arathomagĩra wĩra ũyũ twende tũrutaga nawe wĩtagwo mass communication and computer science. Nĩkĩ gwathire na mbere? Sunday ĩyo rĩ, she remained behind as her roommate left for church. Mũndũ ũrĩa maikaraga nake rumu rĩ kũu university rĩ agĩthiĩ kanitha, And no Kĩmunto agĩtigwo nyũmba. And that was the last time she was seen alive. Rĩarĩ rĩa mũico Kĩmunto kuoneka e muoyo. A few hours before midday, gũtananjia ngogoyo, One ĩtananjia gũtata rĩ, Philip Eric Mutinda, mwanake ũgwĩtwo Philip Eric Mũtinda, a first year student at the university, wĩ mwaka wa mbere kũrĩa university, crept into her room on the third floor in block E. Akĩingĩra rumu agĩkora Kĩmunto. And after being rejected, he did an unthinkable. Na hĩndĩ ĩrĩa aregirwo nĩ Kĩmunto rĩ, akĩgera ngero. According to a detective, Kũringana na mũthigari ũrĩa ũrathuthuria ũhoro ũyũ rĩ, Mutinda revealed that he visited Kemunto's room that day knowing she would be alone. Mũtinda athire rumu ĩyo ya Kĩmunto mũthenya ũcio tondũ nĩoĩ atĩ egũkora Kĩmunto eika. Mutinda arerire thigari atĩrĩrĩ, he had been trying to seduce her but she resisted. Nĩ ageretie kuha mũirĩtu ũyũ no mũirĩtu akamũrega. A confrontation ensued when he tried to touch her, Hĩndĩ ĩrĩa Mũtinda ageririe kũhutia kairĩtu rĩ, haro ĩkĩgĩa igũrũ, during which he hit her and pushed her, causing her to hit her head on the wall and collapse. Mũtinda nĩwe ũcio aregwo rĩ, nĩ agũtha kairĩtu agĩkahũrithania rũthingo. Ngai. He said he realized she was dead minutes later. Thutha ũcio rĩ, nĩguo Mũtinda onire Ngai kagakua. He panicked, Nĩ amakire mũno, dumped the body in the tank and fled. Akĩoya mwĩrĩ ũcio wa Kĩmuntu akĩwĩikia itangi-inĩ rĩa maĩ na akĩũra. Na ũndũ ũrĩa funny na mũũru biũ wa kĩeha, the tank was in use that time. Na itangi rĩu nĩ rĩahũthĩkaga, koguo andũ manyuaga maĩ matekũmenya thĩinĩ wa itangi kwĩna kĩimba. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũtinda nĩ aranyitirwo. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ma mũndũ atwara mwana wake university, airĩtu aitũ megũkũrĩra kũ? Rĩu Mũtinda wa mbere nĩ amba ohwo. Rĩu nĩ atuĩka kĩrĩa nĩ ohwo na nĩ ũraganire nĩ tondũ tu wa kũregwo nĩ mũirĩtu, na nĩguo airĩtu marĩ aingĩ. Korwo Mũtinda nĩ angĩrambire gũthoma, arĩkie gũthoma, ndangĩkĩa mũirĩtu korwo nĩ amenya nĩkĩ aragĩrĩte Nĩuga thukuru. Mũirĩtu ũcio ndarĩ na mahĩtia, no kanitha atanathiĩ atigirwo nyũmba. Ya mwanake amũkora. Na amũragĩra kuo. Amũraga tondũ nĩ aregwo kũu nĩ kũrita. Nĩguo ndoria, nĩ rũgano rũu rwĩna kĩeha mũno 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 kwĩ mũciari wothe ũratwara mwana thukuru, makĩria university kana college. Nĩguo. Ugĩte mwana waku wamũtwara university, ndarĩ safe. Na no eterere ũndũ ũcio no angĩrahotire page kũweterera. Tũthi page 14 tũrĩkie, tondũ he mũthigari nake ũraninire family yake na nĩ aratigĩte karatathi andĩkĩte tũmandĩko na agakiuga ũrĩa angĩkĩenda gũgathiĩ na mbere. O ũrĩa wagĩrire twamũramũrire nĩ mandĩka nĩ Friday agĩrire ciana aimire nakore mũthigari oka agĩra ciana rĩ oka nyina nĩ orĩte. Nĩ ira tũrathomaga ndeto icio. No nĩ irai agĩthiĩ kwa mũtumia na akĩgĩra ciana agĩũka agĩcihe poison na agĩcoka we akĩyũraga. Rĩu aratigĩte auga atĩa? Aratigĩte oiga wa mbere gũtikanarugwo, gũtikanakorwo na ndĩa kũu, takirwo getio mbia. Haya, na mĩĩrĩ yao ndĩkanekĩrwo ithandũkũ, yohwo na mũrĩngĩti. Nĩ wega gwĩka ũrĩa mũkui aroiga. No nĩguo ĩ, angĩkorwo nĩ gũkua ũrenda gũkua rĩ, ti kwĩyũraga reyũragire. Thiĩ na mbere. Mĩĩrĩ ĩyo yohwo na mũrĩngĩti na ikio ĩcoke ĩbuthio na ihenya, ndekwenda ũhoro wa mathandũkũ. Karatathi karonekanire hau. Na araiga mũtumia ũcio rĩ, mũtumia ũcio enda kũhika rĩ, no rĩu nĩ amũhe kanya ahike, tondũ nĩ amũnyarirĩte matukũ maingĩ. Aracoka aroiga atĩrĩrĩ, nĩ acirĩtie kũraga nginya bosi yake, tondũ bosi yake kũrĩa wĩra-inĩ rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũnyarira mũno kũndũ kũrĩa arachuonyo. No arona tondũ bosi yake ena family, ndekwenda gũtigĩra family ya bosi yake ruo. No nĩ athiĩte nginya ceceni ya borithi na ageciria arute bunduki na amũrathe amũrage, no Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra tigana na ũyũ. Na aramwĩrire atĩrĩ boss wake ona waga gũcenjia ũrĩa nĩ ũkũragwo nĩ juniors arĩa tũrutaga nao wĩra. Ũguo nĩ kuonania police bosses nĩ manyariraga juniors anini ao. Njoroge gwa borithi nĩ ta hĩndĩ ya colony. Borithi aya nini tondũ kĩu nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩa mũthigari kũgera ngero ĩno, nĩ ũrĩa aranyariragwo nĩ boss yake. Nĩ hekwendwo you know, gũkorwo wĩ mũthigari, gũkorwo wĩ mũnene wa thigari ti kuga atĩ ũtuĩke hitira ũnyarirage aya nini kũmakũma kũmaruma na kĩ. Rĩu gwa thigari warega gũcokia rĩ, ta imagine atĩ ndanire atĩ warega ũngĩrega gwathĩka rĩ, ũigagwo on standby, ndũngiuma na gũkũ nja ũkarie na andũ, ũigagwo hau obici ũtinde standby. Haya, na obici rĩ nĩ ũkũhũta. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, mũthigari nĩ mũndũ tawe, nĩ arakaraga, nĩ akenaga, nĩ arĩraga, nĩ arĩ andũ, nĩ endete kwendwo. Hau na ndĩrũngũ gĩthire thigari cia Kiambu, ona Kiambu borithi nĩ marĩte itaririkana, no he mũretwo Ann kwĩna Ireri na OCS wa hau etagwo Beatrice, maranjĩrĩria ũkifika hapo salimia Kamau. Kamau amepokea salamu, asante sana ndugu zangu. Ninyi na borithi ta my brothers Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũguo waiga nĩ marĩ emotions. Ĩni nĩ mũborithi endaga kwendwo, akĩrĩ mũndũ tawe, nĩ arenda kwendwo, nĩ arakaraga, nĩ akenaga, nĩ athiaga sherehe. Yes. Na nĩ agĩrĩire gũikara thĩ handũ akunde kamũcuba gake na thayũ, angĩkorwo nĩ ekwenda. Na angĩkorwo nĩ mũhunjia nĩ ekwenda athiĩ na ahunjie. Na ndikana nĩ ũrĩa wamenya gwĩ thigari imwe cirĩ ũtana mũno. Thigari nĩ njega, ta rĩu Inspector Kemiti wa kũrĩa Kĩrĩnyaga akĩrĩ mũrata wakwa mũno mũno, ona ageithĩke. Inspector Kemiti. Koguo rĩ, thigari nĩ mũndũ tawe, nĩ marĩa we ũragera onake nĩ ageragĩra mo. Yes. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ũramũnyarira wĩ mũnene wake, ũmenye ũyũ nĩ mũndũ. Ta ikũrũka hau thĩ. Mental health crisis. Gwa thigari kwĩna nyamũ ĩretwo mental health crisis. Yes. Thĩna nĩ arwaru meciria. Rĩu borithi ingĩ nĩ ũndũ wa kũgio wĩra-inĩ, agacoka akagio gwake mũciĩ, akaripuka. Ũkoneka kĩũndũ ta ũyũ ũrona aroragire ciana ciake ciothe. Tũrageri kũheo kĩrĩa mũthigari ũyũ anyarirwo gwake nĩ mũtumia wake, acoke athiĩ wĩra-inĩ boss nake ndarenda kũmuona. Ũyũ nĩ mũndũ Njoroge. Ndirauga atĩ nĩ arekire wega ĩ, no ũnyarirwo mũciĩ, ũcoke ũnyarirwo wĩra-inĩ. Na ta njĩra atĩrĩ, mũthigari ũyũ rĩ nake rĩ, nĩkĩ gĩagĩtũma ciana agĩciũria ake na ciana itikĩrĩ na mahĩtia? Ngwĩciria ndagacitigana na mũtumia ũcio. Nĩgetha mũtumia ũcio ahike. But you see, ararĩ na mũtumia mwaganu mũno. Kamau, nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ. Nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ. Ciana ti ciaku wĩ wika, ciana nĩ ciaku we na mũtumia waku. Ndũngĩ take decision ya ciana wĩ wika, tiwe ũciciarĩte. Nĩguo ĩ, no rĩu mũthigari ũyũ nĩ arendire. Arona egũthiĩ na ciana ciake. Kwanja araugire mathikwo irima rĩmwe. Mathikwo irima rĩmwe na ciana ciake. Suicide nĩgetha mũtumia wake agane biũ rĩu ũguo endaga. Suicide nĩ njũru na kĩndũ gĩkĩ Kamau. Ũngĩũraga tũtigakũria kana thĩna ũrĩa warĩ naguo nĩ wathirire. You see, we will never no maũndũ marĩa counselor kana philosophers nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, gera gacĩra gaka ĩ, nĩgetha rĩrĩ tuona ũrĩa weka rĩ, twahota gũkahũthĩra ũgĩ ũcio kana ũkĩruta wĩra waku ũteithĩrĩrie andũ angĩ. No rĩu weyũraga rĩ, tũkũmenya atĩ kana nĩ wa Njoroge, kũmwe kwa kũrĩa mũndũ angĩheo motaro rĩ, nĩ kũrĩa arutaga wĩra, githĩ tiguo? Ta rĩu tuge niĩ ingĩkona kaũndũ karathumbũra rĩ, no ngwĩre. Kana njĩre mũnene witũ. Kana njĩre o mũndũ ũngĩ mũrata, ta no njĩre Peter Mbũrũ nĩ mũrata wakwa. No ndĩmuona he kaũndũ karathumbũra, ĩtiguo? No rĩu ũyũ ndarĩ na wa kwĩra. Wambe ũnũti ũguo. Arakinya wĩra-inĩ akometwo nĩ boss, ndarĩ na mũndũ wa kwĩra, kũitũrũra. Na rĩu mũtumia wake nĩ ena mũthuri ũngĩ. Na mũtumia wake nĩ aumire. Nĩ ombĩtwo. Aramuona ya arĩa nĩ maingĩra. Arĩa maingĩra karũma indo. Tũthiĩ page ĩrĩkũ? Ka Tũkinyia ndeto icio hau tondũ ĩno ĩngĩ nayo rĩ. Ĩno nĩyo ĩno ũhoro. Charles wa Sabasaba aranjĩra maratwĩrĩra me harĩa Keno. Ĩno ĩngĩ. Na maraiga ũmũthĩ nĩ mwarũria. Kũu nĩkuo? Kũu nĩkuo, ndweterere tũcoke. Standard nĩyo ĩrarũria. Ĩrauga the bombshell. Kunda tũĩ. Ninire. Yes, Kamau. Yes, Njoroge. Na nĩ ngũtara arata akwa, ona ndĩtarĩre oho, nĩ wega gũkorwo na mũrata, ũgĩkorwo hĩndĩ ciothe wĩna kaũndũ karakũgia, ũgakorwo hena mũndũ mũraranĩria. Ta niĩ nĩ twaragia na Kamau wa Raneti, Njogu, mũndũ ũgwĩtwo Njoka, Mashawa Amazing, Bishop Mwai, mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo, Paul. Twaikara thĩ tũkaria, ta arũme. Kera mũndũ niĩ kaĩ haha ndĩraigua hana ĩ. Agakwĩra ĩ mũndũ ekaga ona nona nona, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Na mũndũ kaingĩ ndamenyaga ena stress. Na kangĩhiũha mũno kende kaũndũ karitũ rĩ, ngahũrĩra mũndũ ta Jane Kĩrũthi. Nĩ ũcio nĩ counselor. Rĩu agakũhe professional counseling. Maũndũ nĩ, na ndakwĩra ũũ Kamau. Mathirĩ nĩ matindĩkaga mũndũrũme mũno. Nona mathirĩ, mathirĩ no matindĩke mũndũrũme mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩtura mũndũrũme mũno nginya arigwo ũrĩa gwĩka, nĩ kuona mũtumia wake na mũndũ ũngĩ. Arũme matiũĩ kũ handle rejection. Na gũtigwo kana kũregwo. Ngwenda wongerere rĩrĩ harĩ list ĩyo yaku. Mũndũ ũtuĩte maciara. No age rĩngĩ gũkũ understand na maũndũ ma kĩrĩu. Tondũ anjie Wekĩra mũndũ ũtuĩte maciara hau. Moĩ maingĩ. Mũndũ ũtuĩte maciara. Nĩ moĩ maingĩ. Oĩ maingĩ. Na ndarĩ mehe mehe mũndũ ũtuĩte maciara. Mũndũ mũkũrũ. Egũgũthikĩrĩria wega mũno, by the way, Na ndakoragwo akĩongerera mwena ũyũ kana ũyũ. Tondũ no ũthiĩ wĩre mũndũ ningĩ maũndũ maku ũrĩa gwaku kũritũhĩte. Ciĩkĩrwo social media. Kana agũcoke na thutha. Kana athiĩ akaheana interview kwao. Na gũkũ, kĩrĩa Kwa Karanja wa Meki. Karanja wa Meki. Haya, ta thikĩrĩria kwanja. Na ũmenye, he karwĩmbo ũhũraga mũno getagwo Ũndĩ ya Kĩmungunyo. Ngero wa Mwarimũ Mbũgua. Githĩ Njoroge, Ũndĩ ya Kĩmungunyo. Githĩ Njoroge. No ngamĩrĩha, tondũ Njoroge agũragĩra mũndũ njohi no tiwe. Acoka agathiĩ gwetha mũtumia wa Rĩu rĩ. Rĩu maũndũ macio nĩmo ũratũma, koguo stress ciĩkuo. Na wega tũkaragia. Rĩu tambe tũthiĩ tuone ngathĩti ya The Ũndũ ũngĩ nyonete rĩ, tũmbĩtwo tofauti, Ta rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ũngĩmakia rĩ, we no wage gũkũmakia. Nĩguo? Ũndũ ũrĩa ũrathumbũra rĩ, we no ũkorwo ndũragũthumbũra. Nĩ noticĩte ũguo ngona tũmbĩtwo twĩ tofauti mũno Njoroge. Ta rĩu we he ũndũ ũkũrakaragia, na rĩngĩ niĩ nĩ gũngenia ũngenagia. Koguo ũkĩaria na mũndũ rĩ, ũgĩthikĩrĩria mũndũ rĩ, ũkamenya nĩ tofauti nawe. No harĩa nĩ mũndũ tawe, no mwere wake wa maũndũ na waku rĩ, nĩ ngũrani mũno. By the way, ona ũguo wagweta, andũ arĩa mahandũraga situation ciao. Ta rĩu kwĩ mũndũrũme mũthuri wake, mũtumia wake angĩũmbwo, egũthiĩ acarie mũtumia ũngĩ na ũhoro ũthire. Na ũcio ti Kũrĩ ũndũ. ũngĩ ekuga ndangĩnjũra na amũre, amorage othe, nake eyũrage. Tondũ tũmbĩtwo tofauti mũno. Kũrĩ ũngĩ, Wega ũka understand kũrĩ andũ ũngĩ, ũguo. ũmenyaga na status. Atĩ nĩ gwathirwo. Status wonaga yandĩkwo complicated. But mwisho mwisho rĩ, nĩ mahĩtia ningĩ ũkĩũraga andũ, kũgera ngero gũita thakame nĩ tondũ wa maũndũ ma gũkũ thĩ. The Standard, bomu nĩ ĩrarekirio hwaĩ, bomu ya mĩario Njoroge. Na ngathĩti ĩrandĩka atĩrĩrĩ, The former deputy president has come out swinging. Swinging nĩ gũthiĩ, nĩ, nĩ, nĩ ũ? Nĩ kĩgũtha. Nĩ ta kĩgũtha. Ĩni. Ũkĩte na kĩo. Atĩ, ũguo. Ũkĩhiũrĩra, akĩhiũria. Nĩ kĩrĩa kĩa David. Goliath wĩ harĩa. Agĩka ũguo. Agĩka ũguo akĩrekereria. Itumbĩ nũ? Dennis Itumbĩ rĩ, arutaga wĩra State House. No gũtirĩ mũndũ ũĩ the exact kĩrĩa tũmĩtaga atĩa? Wĩra wake JD. haswa nĩ ũrĩkũ? JD nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu kamwe gũkũ wandĩkĩtwo mwandĩki wa mohoro na Job mũthomi wa mohoro. description, JD yake tũtimĩũĩ. Ndĩũĩkaine. Na kaia hinya mũingĩ atĩa Itumbĩ tondũ kũratuĩka nĩwe wĩraga mawaziri ma jamhuri ũrĩa mekuga. Na Nĩ ageretie kũnjĩra ũrĩa nguga ngĩrega. Ũcio nĩ mĩario ya Gachagua ti itũ. President William Ruto arahũthĩra wabici ya jamhuri kũhũra biacara. Na jamhuri tũraria ũhoro wa Kenya tondũ andũ arĩa me diaspora metaga na Kenya jamhuri. President atuire wabici ya president ATM yake. Nĩ Gachagua aroigire atĩ Njoroge, the presidency is personal ATM. Atĩ president witũ rĩ, nĩ arahũra biacara na andũ matarĩ ega. Yes. Nĩ ara hehehehe. Rapid, Atĩ nĩ aya Rapid Forces a Sudan na M23 a DRC Congo nĩ ara atĩ Ruto ena thiriti nayo ya gĩbiacara. Atĩ ya kũiya thahabu. Gold smuggling. Gold smuggling. Tiga ũguo atĩ ena biacara na Kosovo. By the capital city ya Kosovo nĩ kĩ? Kosovo githĩ ti kabũrũri keho gatũire na haro mũno. Hihi nĩ akĩrĩ tũbũrũri Na harĩa getagwo Bosnia na Kosovo. Kwĩ Hesnia and kwĩ Bosnia, Herzegovina. Herzegovina nĩ yatukanire na bũrũri ũngĩ. Serbia. Kwĩ Serbia. Kwambire gũkĩgĩa Croatia, yarĩ Yugoslavia tene. Gũgĩcoka gũkĩgĩa Kosovo. Kosovo ona ndĩrĩ yetĩkĩrĩka thĩinĩ wa kĩmabũrũri atĩ nĩ bũrũri wĩyathĩte. Na nĩ wega kuga nĩ bũrũri wĩ rũraya, andũ a Kosovo mathare matigecirie nĩo. Na ndikanio marũaga na Albania kana Armenia. Ngwĩciria rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ũcio rĩ na mũtongoria witũ rĩ mena mũkawa Mombasa. Na atĩ ũcio ti mũndũ mwega, nĩ mũndũ wa ngoro njirũ. Haya, Njoroge. Na mena capital city ya bũrũri ũcio wa Kosovo ĩtagwo atĩa? Pristina. Haya. Tureke tuthi na mbere Njoroge. At one point, I had allowed Farouk Kibet to manage my diary. Nĩ ndĩ ndeka ũguo kahinda kamwe ndĩ wĩra-inĩ wa deputy president, ngĩra Farouk atĩrĩrĩ, we nĩwe ũrĩndoragĩra diary yakwa. Hey. What happened? But I later realized that he was demanding money from people who wanted to meet with him. Ati no ndakire ũguo tarie ta Gachagua na Gĩkũyũ kwararagia na Gĩkũyũ. Kang'ethe nĩ wore ntuko nĩ ka interview kana Waweru kayendete Waweru Waweru Wanyambura Wanyambura kana anyita twara tũtũ na ũguo Wanyambura mũndũ ũcio he hĩndĩ mũndũ ũcio ndetĩkĩrĩte andoragĩre diary. No nĩ ndacokire ngĩmenya atĩrĩrĩ, Wanyambura nĩtagia tũthendi ũtanoka kũnyona rĩ, mũndũ ũcio arũgamaga harĩa aketia mbia tũthendi tũthendi. Andũ a Nyĩrĩ moigaga tũthendi. Na rĩrĩa ndamenyire ũguo niĩ ngĩmenya gwakwa wabici gũtikũrehwo ungumania. Na ndera mũnene ndera mũnene akĩnjĩra hatirĩ na thĩna mũtongoria ũkũgĩa na kanyamũ. Koguo niĩ ngĩrega na ngĩkararia na ngiuga atĩrĩrĩ, Waweru wabici yakwa ndĩgũkorwo na ungumania. Koguo niĩ ngĩrega ũhoro wa mũndũ ũrĩkũ, wa mũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩrenda ũthome cia Mũturi tondũ nĩ nyandĩke haha page 4. Nĩ tũgũthomete icio ingĩ, no cia Mũturi tũtigire hanini tondũ niĩ nĩ ndaremwo nĩ gũtaũra na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Mũturi enda gwake atĩrĩrĩ, ĩno kaĩ ici nĩ ciaheanwo ndeto ĩ, atĩ he mũgũnda wa ĩka 11,000 ũretwo Kedong. 11,000 acres. Gachagua also gave an account of Ruto's alleged involvement in corruption, speaking of an incident in Naivasha, where he allegedly tried to coerce Muturi into approving the purchase of 11,000 acres of Kedong Ranch for the industrial park using the settlement trustee fund. Muturi vehemently refused. Ati he mbeca ciarĩ cia kũhe andũ, cia andũ, na Ruto endaga atĩ, kana President Ruto endaga cigũre mũgũnda ũcio gwakwo industrial park kũrĩa Naivasha. President Ruto called me and directed me to warn. Mũtongoria wa bũrũri akĩhũrĩra, rĩu nĩ Gachagua ũraiga ũguo, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũkũhe wĩra ũthiĩ ũkanie. Hau hangĩ nĩ harema gũthomeka. Hau hangĩ nĩ harema. Atĩ President ahũrĩra Gachagua thimũ akĩmwĩra ũthiĩ ũkanie. That stupid man from Mbere. Na ndigũtaũra na Gĩkũyũ. Na Humicha page 5. Nĩ aroragio ciũria. Na andũ ana watongua. Mena indo ciao. Na Humicha rĩ. Na milioni 140. Susan Nakhumicha arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu nĩ araheirwo wĩra kũndũ kũretwo arĩkoragwo haha Nairobi Gũkorwo e nominee for Nairobi permanent representative. Aya, hena Katibu ũngĩ- wa kudumu katika Umoja wa Kimataifa. Eh, ona Karo Karũgũ nĩ mũtongu ĩ. Eh, eh. Ĩ, Eh, Karo eh. Karũgũ ũyũ warĩ Nyĩrĩ rĩ, githĩ nĩkĩonaga kũheo mũcara ndateire kĩrĩa. Eh, ena milioni 286. Ĩĩ, nĩ athũkũmĩte. Eh, ena tũindo Karũgũ. Eh, nĩwe gũtuĩka PS wa maũndũ ma East Africa. Ĩĩ. Nĩ mũndũ mwega Dr. Caroline Karũgũ. No ũrĩa ũrarĩ mũtongu haha nĩ ũyũ ũretwo Peter Tum, Eh. ũrĩa ũratuirwo barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa kana ũrĩa ũyũ wamũrĩtwo rĩu nĩ ciũria maroragio mũthenya wa ira. Karũgũ nake aratuĩka PS wa ministry ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri wa ma ira bũrũri wa Mabũrũri Ira. ma East Africa. Dr. Karugu rĩu rĩ, kũrathiĩ atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩrĩrĩ Njoroge ũyũ na Humicha rĩ, nĩ aroragio ũhoro wa 3.5 billion cia kũrĩa gwa KEMSA cia ũgũri wa neti cia mosquito, ũndũ ũrĩa wagwetanĩtio na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Na Humicha araigire Gachagua ndarĩ handũ ahutanirie na ũhoro ũcio. Eh. Nake Karũgũ rĩ, Karũgũ no ũririkane atĩrĩrĩ, Tũngĩatĩtĩrithia hau he. Karũgũ rĩ, nĩ arĩ aheo wĩra wa rĩrĩ wa gũtuĩka abarũthi wa Denmark Akĩaga mwaka wa gũthiĩ. 2022, Akĩaga no gũthiĩ. ndakorirwo athiĩ tondũ nĩ akorirwo aheo wĩra ũngĩ. Nĩ wega tuge atĩ Karũgũ rĩ, nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Raila Odinga. Ta rũgama page Nĩ 2 na ũmwe wa 3. arĩa mambatagia mbamba kĩrĩma-inĩ. Ta rũgama page 2 na 3, ndigũikaria mũno, nguona ndagĩka 2. Two, Kũratuĩka atĩrĩrĩ, three. mathako maya ma ngerekano ma drama rĩ, nĩ marahũthĩrwo kuonania ũrĩa bũrũri ũhana. Ĩtagwo atĩa? They are boldly exploring dark truth of society, mĩtugo mĩũru ya bũrũri, mĩtugo mĩũru ya thirikari na mĩtugo mĩũru ya Kenya. Ĩĩ, nĩ hau tũtigũikara nĩ tondũ marathiĩ na mbere. Ngwendaga ũrore haha page 3 hanini, mũndũ ũmwe ũrarĩ mũrĩu, Kamau. Haiya, ekia kamũrebi. Harĩa yanĩkire aragũthwo mĩaka 15 njera. Tondũ anyua rĩ, Eh. anyua njohi, nĩ araugire ũrĩa ahirire kairĩtu ihu. Kanini. Kairĩtu ka mĩaka 16. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩmore. Nĩwe wathire kwĩgana akunda. Tũtirakiuga nĩ ũru nĩ wega arekĩte ĩ, no nĩ kwĩgana arathire kwĩgani. Kwĩgana, na nĩwe mũrebi aragia ma. Ta thoma the first paragraph. Ĩ, Nĩgetha- mũndũ ũnyuĩte aragia ma. Wanduta ciugo kanua, thoma the first paragraph na gĩthũngũ nĩ The ngũtaũra. first, if you want to know the raw truth, Ũngĩenda kũmenya ma ĩtarĩ cimbicũre, talk to a drunk man. Tũgacokere koyo TikTok. Eh, TikTok haha hena ũhoro. Hena ĩno nyonaga agĩka, nyonaga mwas ona mũndũ ũngĩ, he andũ nyonaga mekĩraga tũũndũ twitũ. Kata nĩ egũkoya. If you want to know the raw truth, Ũngĩenda kũmenya ma ĩrĩa ĩ ma, talk to a drunk man. Aria na mũndũ mũrebi. Ndahenanagia Ũrĩa mũrebi. anyuire agĩthiĩ kwĩgana. Ũrĩa Atĩ akoire ararĩ na kairĩtu kairĩtu. kanini na arakahira ihu. Ndarakĩnyitirwo na ciugo ciake iramenyeka, arohirwo mĩaka 15. Ũcio nĩ mũgeni wa Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo defilement. Ĩ, nĩ akĩrĩ waganu arekĩte, no rĩu rĩ, Defilement. nĩ tũrĩreherwo story yake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe. Page 11, my brother, page 11. Oh, page 11 nimefika. Tũgetagĩra mheshimiwa Mwago wa Starehe akinye. Nĩ mũiguaga andũ metagwo Cusco. Ĩ. Cusco rĩ, Ĩ, nĩo nĩ tarĩo nyabara ya rĩrĩ kana nĩ ta rũhonge, nĩ ta umbrella ya Masako. Na nĩkuo Masako maigaga ndika, nĩkuo Sako itwaraga mbeca. Ĩ, nĩ takuo. Tamenya aya maraiyire 1.6 billion, andũ anene a Cusco maraiya mbia cia andũ Sako. No wega nĩ atĩ Sako yakwa ndĩrĩ haha. Atĩrĩrĩ Kamau, hĩ. We. Hĩ. Ha. Atĩ rĩu kũrerwo atĩa? We. Rĩu Rĩu Cusco rĩ, ndĩgĩthitangĩte Sui top executive Sorry. unaccounted funds. Ũyũ Julius Odera nĩ ũrarĩ CEO. Meni aratheca na 1.6 billion. He's accused of paying vendors without evidence of the procurement process. Haiyai. Kũrĩ gwĩka atĩ mbeca cia andũ, Njoroge, na nĩ ũrĩa tuona mbeca cina thĩna. Ũgathũkũma na thĩna na ruo na thĩna na heho na ũtukũ na kĩ gĩothe, ũgatwara sako. Sako ĩgathiĩ gũtwara gwa Cusco, Cusco akarĩa. Mũtugo mũcong'i mũno. Ũyũ no rĩu rĩ, anene arĩa marĩire mbia ici rĩ, marakinyĩrwo. Marakinyĩrwo. Mheshimiwa Mwago nĩ oka. Mheshimiwa wa Starehe nĩ akinya. Na nyona ta akoragwo agĩtungati. Oh, Mwago. Ĩni, Mwago, ĩ, Mwago Nĩ gĩtungati. Ĩ. Haya. Mwago nĩ gĩtungati gĩa gũkũ Nairobi. Page 25, tũrĩkie na ngathĩti ĩno nĩ tondũ wa andũ a Starehe magĩe Nĩ na hodi. kahinda na mũnene wao. Page 25 ĩroiga atĩa? Ĩna maũndũ maingĩ o ngwenda tũthiĩ harĩa kamũico-inĩ, harĩa ha contractor. Nĩ he thoko ĩrakwo. Ĩĩ. Kũrĩa Thĩka. Ĩĩ. Ĩretwo Ngũriba. Na nĩ yambire kũrũgamio nĩ igoti. Contractor ũrĩa ũraka thoko ĩno rĩ, Ĩĩ. aretwo Enchanting Mombasa Limited. Athiĩ rĩ, nĩgetha ake thoko ĩno rĩ, mĩako ĩrĩa ĩrarĩ kuo aramba kũmomora. Nĩgetha ake kĩ? Amomora mĩako ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ, athitangwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Erwo atĩrĩrĩ, contractor Enchanting Mombasa Limited ũrĩhe Kiambu milioni 21 nĩ ũndũ wa gũthũkangia indo iria ũrakorire thoko ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Rĩu ticio ndeto icio ũrakĩona hau. Haiya ĩ. Na githĩ igoti rĩtirũgamĩtie mwaka ũcio nginya kũmenyeka nĩ kaunti ĩgwaka kana nĩ thirikari ya national ĩgwaka. Tondũ kũratuĩka mũmbunge wa Thĩka Alice Wambui wa Ng'ang'a rĩ, onake nĩ akoretwo akĩenda kũmĩaka. Thoko nĩ cia Njoroge. Nĩ cia mũingĩ. Nĩguo ĩ, ciko rungu rwao, nũ Mũgũnda nĩguo manenjaga ũkoragwo thoko? rungu rwa thirikari ya kaunti. Nũ manenjaga thoko? Nĩ kaunti. Okay. Haya. Nĩ kũrĩ waigua mũmbunge agĩaka thoko? Haya. Waiguire kũ? Ndirĩ ndaigua. Page ya mũico, page 40 rĩ, andũ a Arsenal mũthĩ hwainĩ mena ngucanio nditũ mũno. Na Karanja wa Meki nĩ shabiki wa Arsenal. Ona Baba. Mũndũ ona Mkarabati. Ona Mkarabati nĩ wa Arsenal? Ona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Kanini Kega. Ona niĩ reke ngĩtuĩka wa Arsenal. Haya, rĩu Arsenal ũmũthĩ rĩ, ĩgũkorwo kĩharo kĩa mũciĩ, magĩthaka na timu ĩgwĩtwo Real Madrid. Ĩyo tũkũmĩringa ta kĩ? Haya, ithuĩ no gweterera. Hii tuna elimu. Mũbira ũcio ũngĩ ũgũkorwo gatagatĩ ka Hapa lazima tukarabati. Ĩtagwo Champions League. Rĩu Arsenal nĩ ĩrakena nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ ũcokete. Nyonaga ahana kata. Nyonaga ahana kata. Ũyũ. Ĩtagwo Bukayo Saka. Bukayo Saka. Ĩĩ, nĩ acokete. Rĩu ona coach wake araiga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ararĩ na injury, agĩire injury hĩndĩ ya Christmas. Araikarire injury hĩndĩ aracokire. Kĩa rĩu mena Saka rĩ, nĩ Arsenal nĩ njegega gũkĩra hĩndĩ ĩtararĩ na Saka. Mũbira ũgũthakwo thaa 4 cia ũtukũ ũngiumĩra. Ĩĩ. Haya, ũcio ũngĩ nĩ gatagatĩ ka Bayern Munchen ĩgĩthaka na Inter Milan. Hau ũrona tarĩ ĩrĩkũ? Bayern nĩ ĩkoragwo nĩ nditũ mũno. Kichwa kana? Ĩĩ. Bayern nĩ nĩ Bayern njũru. nĩ kwao. Nĩ nditũ, eh? Ndiendaga itherũ. Aya, wa Arsenal twaigua nĩ Arsenal, Yes. ũyũ ũngĩ twaigua nĩ Bayern. Yes. Tuekelee kichwa. Ekelea kichwa Bayern na Real na Real By the way, Madrid. Na kĩndũ kĩngĩ ngwendaga kũgweta rĩ, ndaririkana rĩ, kĩgiaga arũme rĩ, nĩ beti. Kũbeti ĩ. Kũbeti. Ĩ. Ona kũbeti nĩ kũmagiaga mũno. Ĩ. Na mũno mũno anake anini me college, eh? Ĩ. Tondũ nĩ egũkomba tũbeca, abeti, na mbeca icio ciathiĩ rĩ, ndauma na ingĩ. Ũndũ ũcio ũgatuĩka wa kũmũthumbũra. Ũkĩbeti rĩ, beti kĩndũ ũngĩ afford to lose. Atĩ ciathiĩ rĩ, itigũkũgia. Ndũkana beti mbia cia rent, ndũkabeti mbia cia riko, ndũkabeti school fees. Bet responsibly. Na Kĩrĩa mbeca watigia. citegũgũtura. Wambe wĩke maũndũ maku, kĩrĩa gĩatigara rĩ, no ũbeti nakĩo. One, Tondũ beti onayo nĩ ĩreka atĩrĩrĩ, nĩ ĩrathumbũra andũ amwe. Mũndũ akaneo mbeca arĩhe thukuru, akabeti ciothe, kana mũndũ agaitĩrĩra mũcara wothe kwa beti Njoroge. Nĩ mũndũ akoragwo agĩka atĩa? Akoragwo agĩcaria icio nyingĩ. Nĩguo. Na Akariganĩrwo ndĩrauga nĩ gaka kanini ate. One. Na ndirauga nĩ ũru. Kũbeti ti kũru tondũ nĩ marĩaga na ndanona andũ aingĩ mũno makĩrĩa, no ũbeti responsibly, eh? Yes. Ndũgakĩigĩrĩra mbeca ciothe. You're right. Itigeke atĩa? Na ũbeti mbeca atĩ ona ciathiĩ rĩ, ndũkũigua ũru. Nĩguo? Na ũbeti kũrĩa kwega. Na kũrĩa kwega gwa kũbeti. Nĩ shabiki dot com. Ũthiĩ gwĩ shabiki dot dot com. com. Twĩ hamwe? Good. Niĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Ng'endo wa kuma kwa Miles Coop Ventures, tũkĩendia mĩgũnda thaa igĩrĩ na kĩndũ 25. Nĩguo. No kahinda gaka reke ngũtige na gĩtungati Amos Mwago kuma Starehe gũkũ Nairobi. Niĩ Mheshimiwa Mwago oka rĩ, wĩ kĩũria ũngĩenda ndĩmũrie? Nĩ arĩ kũrĩa Mwĩki. Ndĩmũrie ũhoro wa Mwĩki kana arĩ kuo. Tondũ ndona wĩho, na gwatuĩka atĩ kwĩ andũ megwĩtwo, no we ndinona tetwo. No rĩtwa rĩake rĩtirĩ ho. Rĩtirĩ ho, ĩĩ. He kĩũria kĩngĩ hihi ũiguĩte kĩa andũ a Starehe mangĩenda gũcokerio nĩ mheshimiwa wao? Ndiguĩte. Ndũiguĩte? Mũgeithie mũno. Nĩ ha ũĩ Starehe Njoroge? Ĩ gũkũ Nairobi gatagatĩ. Ĩ gũkũ Nairobi gatagatĩ. Okay, okay, nĩ tuohere Nairobi gatagatĩ. Ne Thoko ya harĩa Nyayo twamĩtaga Nyayo Market, ndiũĩ kana no ĩtũire. Ya Ngara. Ĩ, area icio ciothe wambate o ũguo. Ehera kũu, kũu nĩ taũni mũno. Nyũmba itũ thĩinĩ wa Starehe nĩ ũĩ kũrĩa maikaraga? Haswa. A nyũmba itũ. Na Kũrĩa ngiuga ikaraga nyũmba mũno. itũ nĩ wamenya ũrĩa ndĩroiga. Andũ a nyũmba itũ maikaraga kũ thĩinĩ wa Starehe? Kastarehe kinyĩte ha? Ĩkinyĩte Kariobangi. Njoroge, ũngĩcokia kĩũria na kĩũria. Njĩra. Nĩ Njĩra ndikaigua niĩ gũtarĩ. ndĩrakũũria na ndingĩkũũria nawe ũnjũrie. Ndacokia ndagwa nĩ mũkũndara. Acha mheshimiwa. Muthurwa. Muthurwa ĩ Starehe. Ĩĩ. Ehe, Muthurwa nĩ Muthurwa. kũrĩ nyũmba itũ mũno. Ehe. Ah, area ya hau ũguo nginya harĩa Jogoo Road hanini. Ĩĩ. Ũcoke coke guo Gĩkomba Ehe. nĩ gũikaraga andũ aingĩ njũĩ mũno. Ĩĩ. Kũu no kĩrĩa. Nĩ kwa mheshimiwa. Haya, bangainĩ nĩ gũikaraga mũno andũ aingĩ mũno bangainĩ ĩno na ngara. Ĩĩ. Ĩ, njĩra handũ hangĩ. Ĩ, njĩra. Aca ndigũkwĩra. Tondũ ndingĩgũkũria kĩũria na ngũhe anja. Kĩhe kĩgacwa. Taugaga atĩa? By the way, mũndũ erwo aheo kĩgacwa. Na Nairobi yothe. Umĩra. Ndariganĩirwo.